Aye,
Obama
maundu auge kiugo. Haya, Tony the keyboard master geikia domani. Mwana ya washo gwirore wito. Gwenda gukugeithia na mwire gukono guthathaiya na kumwenda Ngai makiria. No na kwenda kumuthathaiya tukiugaga niĩkĩte maũndũ manene maũndũ ma magegania. Tiganĩwe tũtiũĩ tũngĩrĩ kũ. He has done so much. He has done so much to us. Niĩkĩte maũndũ mega. Nĩkĩo tũrauga narĩkĩrĩmo. Ngai amwende na mũrathime. Hallelujah. Ucio no ratuinia keyboard na no kuiga nake nato nirake no ngimushare kite kagoti gatune na kete togote. Ani akosho amare donane kitabo jona meri no marito mariaje mariaje tagonamo jana mundu demo hono Kristo mohono ya goya ko wokono kumiana goga ya la bitoko bakira batia tuya ni tutugatire Jehova ndiria tuya ni ndigata hendiria matuko marako mararia tutikanenge tugage tugia na kahinda nitugiekire Ngai wa murathime tukagunyene twako. Ndirakwira atiri andũ aitũ Ngai nĩ mũnene mũno makĩria na nĩkĩo twĩ gũkũ. Ĩno nĩ ngurubu ĩrĩa ĩkũrehagĩra nyĩmbo hau Facebook kũrĩa kwa YouTube tondũ rĩu tũrathiĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria harĩa tũkinyĩte na tũtikĩrĩ o rika. Mwena ũrĩa wa thutha twĩna the producer witũ ũrĩa ũrakũrehera mbica icio thaka ũguo rĩtwa rĩake rĩtagwo Sam the producer, nake mwena wa technical ũrĩa tũthondekeire thauti agatwĩkĩrĩra matawa wega ona kũrĩ na andũ mũndũ wothe ũkona tũkĩkĩte gĩthemba kĩu etagwo Andrew Mate Kibaribari ndarĩ itherũ athondekaga maũndũ maroka ũguo na nĩnjũĩ nĩngwenda kũmũtambũra andũ igana ũna arĩa maingĩrĩte marauga mũndũ ũgwĩtwo Ruth Mwangi arauga bravo na ithuĩ turauga bravo nĩguo ĩtĩkĩra gũtwĩrorera. Mũndũ ũgwĩtwo Nyesh Hilda arauga awesome brother nĩ ngatho mũno Nyesh Hilda. Nake mũndũ ũgwĩtwo MC Joto Mose arauga he's following na arauga ona nĩarutĩte ekĩrĩte twana kwa karuta iratũ ndiĩkaga nĩkurĩte twarutĩraga mbuti harĩa ithuĩ nĩguo tũke tũkĩgoce. Mũndũ ũgwĩtwo brother anointed all round arauga amazing son Mr. nĩ ngatho mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Nelius Wambũgũ onake arauga thĩinĩ kana ĩtagwo Wambũgũ ya kũrĩa wega TV ĩranjĩra haiya ndonanjĩra nĩgũka gũkũ ĩtagwo surprise of the year. Rĩu tũrĩũkaga gũkũ o hĩndĩ tũgoka tũgagũkenia tũgagũcanjamũra na nyamũ cia watheru tũgakũhe kiugo tũgatigĩrĩra atĩ onawe nĩ hagĩthiĩ o wega. Mũndũ ũgwĩtwo Celestine Abigail onake arauga wonderful nĩ ngatho onawe tũrakwĩra wonderful asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Ben Kinyos onake aratwĩrĩra thĩinĩ akoragwo harĩa ũguo harĩa Joyland Rwaka na nĩ ngatho mũno makĩria Benson nĩgũtũthikĩrĩria mũndũ ũmwe na gũtwĩrorera ona gũkĩrĩ na thimũ gũkĩhaha nĩ wega. Rĩu tũkomeirie na worship nyĩmbo cia worship na rĩu tũkĩingĩra kĩgoco-inĩ ĩni nĩguo nawe rĩu ũgakorwo ũraigua heho ũrĩ ũrĩrĩire wĩthimĩrĩte taba ume ũrĩ ũrũgame hau kando ũthongie kametha hanini nĩgetha tũgoce hamwe na njamba ici na nĩ ngatho mũno makĩria. Thiĩ na mbere gũtwĩrorera thiĩ na mbere gũtũma comment yaku nĩtũgũkorwo tũkĩmĩthoma. Over to you my team. Thank you. Tũngũkorwo twĩre Ngai nĩkĩ ngĩkũhe gũcokeria tu ngatho.
gukumenyerera. Hallelujah. Ngai atumenyereire mwaka mugima. No ucio no guturugia ona tuhetaga hindi ya ithurano na ndĩrera mũndũ wothe kura yaku ndũgakorwo ũkĩendia wĩigithie thayũ tondũ thayũ nĩ mwega mũno makĩria na tũhoere bũrũri witũ ihinda rĩrĩ tũrathiĩ rĩa gĩthurano tondũ nĩ wega ũguo kwĩ Ngai. Nĩ tũrorete kũingĩra kĩgoco-inĩ koguo we no ũrute karatũ gaku ũrute thogiri ciaku ũrũgame hau kana wĩkĩre twaraba nĩ ũndũ wa gũkĩherio nĩ kapeti nĩgetha tũkorwo tũkĩgoca Ngai na njĩra ĩgĩanĩte na maũndũ magakorwo me mega mũno makĩria. Kĩngũndĩte twĩna mũndũ witũ Tony the Master nĩ ũrakĩigua gĩka maũndũ. Hallelujah. Wega mũno makĩria. Nega mũno makĩria ndĩrona mũndũ gwitũ Tony the Band tũgũkorwo arauga the Band ĩ sawa mũno makĩria nĩ ngatho mũno makĩria hau nĩ hega mũno ndĩrona mũndũ gwitũ Gĩcio nake auge thĩinĩ ekũrĩa Kasarani nĩ ngatho mũno makĩria nawe ndĩrona mũndũ gwitũ Mũirũrĩ ekũrĩa Warubaga onake arauga nĩ mũini marĩa magũkĩra tũnjoine nĩgetha tũgoce Wathani tondũ twĩ haha nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩkũria iheo na maũndũ magĩkorwo me mega mũno makĩria. Haha nĩ hega mũno makĩria na tũkorwo tũkĩgoca thiĩ na mbere gũtambũra andũ arĩa maingĩrĩte MC Tũtũgũce ũyũ nĩ MC ũmwe mwaki mũno wa kũrĩa Warubaga arauga endani arauga nĩ hega kĩratũ nĩ gĩa kũu rĩu arauga kĩratũ nĩ gĩa kũu nĩaigĩka arauga endani sana mũndũ gwĩtwo Beni wa Nyama nake arauga endani wa harĩa season 2 butchery nĩ ngatho mũno makĩria tũkwendete mũno no thiĩ na guota message yaku tũragĩthondekera mĩtambo nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra kĩgoco-inĩ.
Raja